Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gugicoka na ndirehoka no urathie na mbere wega iundu cia Martin Wajanet na Ruth wa Mathamitie iragirirwo na hanini thengia wa miaka guthianga kuma riria ere acio matiganire na thengia wa ere acio gukorwo maciarite twana hamwe na nigukorwo ngikumenyithia uria ndeto cia tukinyira na uria irakanyangwo guku nenda-ini cia ukinyaniria koguo njitikiria tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira kuingira na ithue mwaka uyu mweru no riri kuhoreire gutukite. Martin Wajanet ni arekereria miario yonekanite terate Ruth wa mamu na ni ndagika nini thutha wa Ruth wa mamu gukorwo hakiingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria na gukorwo akiendithiria ex wake muthenya mwega wa guciarwo. Ruth wa mamu niwe wienjeire mukaro na thutha wa rugito rwa nyumba ya ex wake Martin Wajanet kuona arerutire wega gukorwo agiikia comment nenda-ini ciake cia ukinyaniria just to wishes her ex-husband Martin Wajanet a happy birthday riria Martin Wajanet ala celebrate muthenya wake wa guciarwo. Neno ni ndomereri iria Ruth wa mamu arandekeire Martin Wajanet akionania ati mwaka mweru na maundu meru, akiuga happy birthday Martin Wajanet, may God give you more birthdays to celebrate, may his protection shield be upon you always, enjoy your day, it's a new year. Na torio kuona maundu ni marathiete wega kuona celebs maiganona ni maranyitanirire na Ruth wa mamu kwendithiria Martin Wajanet a happy birthday kinyagia riria itu riratukire mwena uria ungi wa Martin Wajanet kuona mashabiki ya Martin Wajanet na ria Ruth wa mamu matina korwo makigitira ni undu wa comment iria marakorirwo makiona nao marakorwo makiikia muhwa wao kuona Martin Wajanet ari na ugi muingi muno ni araingirire nenda-ini ciake cia ukinyariria na arakorwo agikuoti gicunje gia thaburi 49 gicunje kiria arumiriri ake marakorirwo makimwandikira na kumwira ati matikuhenio nakio kuona ni aronekana taratema mundu fulani nakio. Cynthia wa Irimu akiuga we tiga na Ndemano kana we tiga Ndemano utiri arumeme iguaga cukari ta Gikuyu riu birthday ni kindu gia gutuma wandike waraka wa thakayo na Kaiva ni wa Mbugwo nake ni arakorirwo akiona ndumiriri yo ya Martin Wajanet ya gicunje giki kia Biblia taramitumira tu gutema mundu fulani akimuria niki aratemana mwana witu na giki ni gicunje kiria mundu gwitwo Martin Wajanet aragikuotete ndagika nini thutha wa message iria Ruth wa mamu aragikoretwo akimuikiria guku nenda-ini cia ukinyaniria ndumiriri ya wendo munene akimuonia ati ari ready mwaka uyu wa 2024 gugikorwo akiiga maundu mothe thi maria naria mamwegie na makamuhati ati niguo mwaka uyu wagirire na arawanjiriirie na kumwendithiria happy birthday kiundu Martin Wajanet atanonekana gukorwo akigwagwa nakio kuona Ruth ni agikoretwo akimutamura muno na njambio riria magikorirwo magitigana na ni njambio cia gitambire muno guku nenda-ini cia ukinyaniria tutigutereba ndeto eno makiria tukumikinyia hau twamiaria toria tukinyira tucamanie in our next one.